ano itu na umuthi tukiri na Evangelist James uria uthomire hamwe na ithui na nikio ekugite ni ekwaria nigetha ndimwite riu oke itana muhoera abe akitwitire igongona riri riega na ria goro na ria gutuo mutungatiri. Karibu sana. Kaito muhurire ruhiro wega. Mwathani agocwo ni honokete Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa njikire wira maundu macio twathomerwo ni Reverend ati uguo niguo kuri na nikio ndi haha muthenya wa umuthi. Ndahoire rutha the provost uria mukimoi wega and who is the current vicar general wa diocese ino Canon Jeffrey Mugai ajitikirie njuke guku muthenya wa umuthi Sequece ino igithomo iri muthenya wa mbere ndikimo invite kana ndikimurie mugetikira guka gututwara kuria Kiambu. Ngai agituhe utugi ungi mweru wa gutungata thiini wa nyumba yake na thiini wa uthamaki wake. Githomo-ini gia githungu ni nguririkanaga utugi uria Ngai atwikite wa gutuonia thiini wa kanitha uyu na kwamura ndungata ciake cia gutungata thiini wa diocese ino tutongoretio ni our retired Vicar General Reverend Kenneth na uria ungi gwitwo Canon Bundi. Gacoka ngaririkana uhoro wa Reverend Ann Mwaura uyu the assistant provost and who is my immediate boss na supervisor wako uyu guikaraga ha mukira wa bara. Reverend John Gitau uria wari mwarimu wakwa wa kirathi kia moko na uria uragitungata kuria Kangemi na Reverend Jennifer wa Mugai uria ukiri kuria Gacii, Reverend George Gogo wi kuria Kawaida na Reverend Peter Joroge wa Kangethe uria wi kuria St Mary's Gure. Na riu Ngai akona ni wega atuge kanitha uyu witu wa St Andrews and Joan Dedero na kwionera ndungata ingi kuma thiini wa kanitha uyu ario ni nie na Captain Reuben ucio ukiri tungataga kuria Thigio na ni ngwihoka ni akuona ihinda na mweke wa guka gukimuhe uhoro uyu we mwene. Tungikiuga atia twita kanitha wa Dedero titugicokerie Ngai ngatho ni undu wa gwituthura gatagati makanitha maingi maria me thiini wa diocese ino na akeyonera andu na ndungata ciake in this house. Ni utugi munene Ngai agitwikite na ni wega munene Ngai agituonetie. Ngagi take this opportunity first of all to acknowledge mwarimu wako wa kirathi kia kubatithio ndikiri wira wa mako make the leader Agnes Mathiongo uyu uragitongoria kanitha githomo kia muthenya wa umuthi na mwarimu wako wa Sunday school wi haria ogwitwo Mr Njoroge ndimutenguraga tondu giciareirwo kanitha uyu ngagibatithirio guku thomithitio ni leader ngagithomithio Sunday school ni muthuri wi haria ngakigirwo moko actually o kanitha-ini uyu the old sanctuary ria twakire nayo ona ngihikania mutirakirio guku na ngakigia tukakiheo ciana cigagibatithirio guku na ciiguhunjia cigithaka. All the same Ngai ni agitwikite wega na tungata wake na ngagitungata kuria thiini wa thibitari citu haria Kiambu na Tigoni ndianda kanitha wa Cathedral. Thutha wa kwaria maundu macio mothe ndikimo invite mugagiuka igongona-ini riu akorwo haria Cathedral St James Kiambu kuma thaa 3 thutha ucio nitugoka kugia na lunch guku kanitha-ini wa St Andrews and Joan tondu guku nikuo mucii. Mwathani agocwo. He mundu wanjirire mamu wanyu na kirinda kimwe ucio nowe mamua koguo ndingigitwara igongona kundu kungi no njukire guku gwitu tondu inyue ni inyue andu akwa na inyue ni inyue munjui wega na inyue ni inyue mukinderete na mugakindu uguo hana muteithitio ni Mwathani. Hallelujah. Ningakena ingimuona na on behalf of also of Reuben who I know ni aguka muthenya umwe ndikimu invite tondu kwiragwo yaciara mahatha yongithagia me koguo tukiumite guku turi anyu ithueri mugagiuka mututware na tukunguire wega na utugi wa Ngai uria tuonetie twaithue tu na Reuben twita kanitha wa Dedero ati Ngai ni onete kwagirire ndungata ciake ciume thiini wa giikaro giki. Nguhe mutumia wakwa akimu invite lunch muthenya ucio arafu kamwira tukihoirwo mami ni aguka zamana tuhoerwo hamwe.
Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na nĩ gukenerera mawĩko ma Mwathani nĩ tondũ ti hinya witũ nĩ Mwathani ũtũkinyithĩtie handũ haha. Na nĩ ngũmũnyita ũgeni mũthenya ũcio tũgakena mũno tuona mũtũtwarĩte kũrĩa cathedral, ona mũno makĩria nĩ tũgakena mũno tuona mũkĩte kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha share lunch twĩ hamwe. Ũguo mũigue mwĩ karibu mũno na Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũria venerable ũkĩhoere family ĩno nĩ tondũ wa harĩa Ngai amakinyĩtie ũtungata ũrĩa Ngai ametĩire, na nĩ tondũ ũrĩa Ngai onanĩtie wĩhokeku wake na ũthingu wake igũrũ rĩa ndungata ĩno, na rĩu nĩ gũkinyĩte handũ Ngai amũririkanĩte tondũ nĩwe wĩtagĩra andũ ake nĩgetha magatuĩke ndungata. Mwe ametire matuĩke anabii, amwe arimũ na amwe athĩnjĩri Ngai. Thank you. Mwathani kuma o kĩambĩrĩria na wĩtagĩra ndungata ciaku na njĩra itiganĩte, imwe citũgagagia mũno tondũ rutaga wĩra tũtarĩ hakuhĩ, ona rĩngĩ twĩ hakuhĩ na tũtiramenya ũrĩa ũreka thĩinĩ wa maroho ma andũ aku. Ũgacoka gũtũgetheria rĩrĩa watũguũrĩria ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũtanyĩte na ũrĩa ũtuĩte Mwathani. Andũ arĩa wenetĩra kuma o kĩambĩrĩria Mwathani Ngai ithe witũ, wanameta na ũkamatũma wĩra-inĩ mũna, nĩkamahe mandate mathiĩ Ngai ithe witũ makamĩhingie, matangĩera mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, nĩ ũndũ nĩwe ũmetĩte na ũkama assign that responsibility. Father, we thank you for this dear one, our own son, our brother, our friend, your servant, Bwana Muhia Mwathani. Tukugathaga nĩ ũndũ wake na progress ĩrĩa tuonaga ũgĩthiĩ ũkĩmũtũmaga abĩgĩe nayo. Toguo gũtarĩria kuma rĩrĩa Mwathani arĩ kamwana kanini, agĩthomithio Sunday school, mwarimũ ndamenyaga nũ arathomithia, no wĩra waku arutaga. Gĩthiĩ akĩthomithio kĩrĩra, na akamũheani wa kĩrĩra ndangĩamenyire biũ atĩ arahe kĩrĩra ũmwe wa arĩa magatuĩka atungatĩri. Ona ũtungata ũrĩa wothe ahetwo kũndũ gũkũ Mwathani wanatũma athiĩ agĩkũrakũraga, na kũrigwo gwitũ gũtirĩ kwagiria we wĩke ũrĩa Mwathani watuĩte nĩguo ũgeka na ũrĩkĩrĩrie naguo. Nĩ ũndũ ũcio ngumo gwĩkĩrĩrwo na gũtĩĩka irotũra ciaku tene na tene nĩ ũndũ wa Muhia, ũrĩa rĩu ningĩ ũthurĩtwo gatagatĩ ka aingĩ mũno, ũtagũtinda gũkĩũrio karĩ ũndenderũ, tondũ we wĩtagĩra andũ kuma kũrĩa guothe ũngĩenda. Nĩ ngatho Mwathani makinya marĩa akinyũkĩtie, ũkamũkinyũkithia agahĩtũka igeranio iria Mwathani witũ ekĩte. Imwe nĩ cia wĩra na kwĩrorerwo na gũtuĩrio atekũmenya nĩ aratuĩrio, no nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wake Mwathani akaruta wĩra waku na akebehave na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai na kuonania ena ũtungata thĩinĩ wake. Ithuĩ twĩgwĩtĩkania na examining panel, tũgetĩkania na mũthikabu witũ, tũgetĩkania na house of clergy yothe, atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani nĩ woete ũyũ ũmwe nĩgetha atwarithie wĩra waku na mbere ũrĩa mwaitũ tũkũrutĩire mĩaka mĩingĩ twakinya handũ ha kũritaya Mwathani. Tũrĩ o ndungata ciaku, nĩ wega nĩ gũtũciarĩrĩra Ngai ithe witũ, nĩ tũgũkena mũno. Rĩu twakineana evangelist Muhia agĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria Ngai ithe witũ, anyitĩrĩrwo nĩ mũtumia wake ti Njoki na mami wao baba, ũkorwo hamwe nao as a house nĩgetha makĩrĩkanĩra Ngai ithe witũ ũrĩa makenda gũikare mũthenya ũcio wa mweri 2 Mwathani gũtikagĩe gĩthagathaga ona kĩrĩkũ. Na rĩu Muhia nĩ twamũthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu nĩgetha ndakahutio nĩ guoko kwa ngoma, mĩguĩ ĩrĩa yothe angĩorotithio na kũrĩ we twamĩgarũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩcokerere mũmĩikia na thecangwo nĩyo age hinya. We Shaitani, tondũ wĩ mũici, wĩ mũhurunji, wĩ mũtunyani, twagũkũma na twarega na Muhia, twarega nĩ witũ na nĩ wa Ngai, na egũthiĩ makinya marĩa mothe matigaire kinya riri waku wa magegania tũkawona mweri 2. Nĩ ngatho nĩ gũtũtĩa ta kanitha Mwathani, na gũtũtĩa ta atungatĩri, ũgatuongerera ndungata.
Ũũ nĩguo twakwĩra na twaũcokeria ngatho tũkĩhoyaga roho waku mũtheru mwathani witũ atũre aragĩria mũhĩa marĩa othe arĩmwĩraga nake akoiga thus says the Lord, tondũ nĩ ũgũthiĩ kũmwamũra mwathani. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Amen and amen. Nĩ tũthiĩ nĩ ita anake aya